Cokeria ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ mũthenya ũyũ wa tarĩki 26 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2022 arĩguo mwaka ũrĩa gĩthurano gĩgũkorwo gĩgĩtabanio mweri wa kanana tarĩki 9 kuma ũmũthĩ tũkũharĩria tabarĩra cia mwanya nĩgetha ũikare ũtaũkĩirwo nĩ ũrĩa ũteti ũrathiĩ na mbere kũrĩa kaunti-inĩ itiganĩte itagwo mũriũki wa mũcoki no ta mũtugo nĩ mũthenya wa kĩrĩrĩmbĩ na kĩhĩtahĩtano kĩa ũngabana thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩkĩo ndereti ya ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya kĩrĩrĩmbĩ. Ndereti ĩno ĩgũkorwo kĩanjĩrĩria kahinda gatarĩ haraya kũrĩa gĩkundi kĩa aikaria kaunti ya Kiambu megũkorwo na mweke wa kũria ahũranĩri a gĩturwa kĩa gavana ciũria itiganĩte iria ikoniĩ maũndũ marĩa marabanga magĩthiĩ gwĩka kambĩini kũrĩa mũingĩ. Arĩa marahonera gĩturwa gĩkĩ nĩ gavana Nyoro wa kĩama kĩa Jubilee, Moses Kuria wa chama cha kazi, William Kabogo wa kĩama gĩa Tujibebe wa Kenya, Wainaina wa Jango ũrĩa nake wĩrũgamĩtie arĩ mũteti kĩũmbe na Mwende Gatabaki ũrĩa nake ũrahũranĩra arĩ mũteti kĩũmbe. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgũkinyĩra kahinda gatarĩ haraya. Nĩ ũkuona Francis Gachuri mukira ũrĩa ũngĩ wa studio nĩ athagatagĩte o wega nĩgetha arĩa marahũranĩra gĩturwa gĩkĩ kĩa gavana wona maingĩra marũgame hau marĩ othe morie ciũria. We mũikari wa Kiambu nĩ ũgũkorwo na mweke ũkorwo ũgĩtũma ciũria ciaku na mawoni matiganĩte igũrũ rĩgiĩ ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ na nginya arĩa makiumĩte thĩinĩ wa kaunti ingĩ ĩno ĩrĩo kaunti ya mbere thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ tũkĩanjĩrĩria ndereti ĩno. No mbere ya tũgũtwarĩte mwena ũcio tũgũkorwo tũkũmenyithie mohoro marĩa mangĩ tũrĩ namo. Gavana wa kaunti ya Nyandarua Francis Kimemia nĩ atwarithĩtie na mbere kambĩini cia kũhũrĩra ndebe mũhũranĩri wa gĩturwa gĩa president na tigiti wa ngwatanĩro ya Azimio One Kenya Raila Odinga akĩũria mũingĩ wa kaunti ya Nyandarua gũkamũnyita mbaru. Kimemia atwarĩte kambĩini ici mwena wa Kinangofu akĩũria mũingĩ kũhĩmbĩria kĩoneki kĩa Odinga na gũkamũthura hĩndĩ ya gĩthurano kĩrĩa gĩtigarĩtie thikũ 43 tu. Peter Mwangi anatarĩria. Akiania hĩndĩ ya mũcemanio na atongoria kuma matũra mamwe ma kaunti-inĩ ya Kinangop, Governor Francis Kimemia augĩte ũtongoria wa Raila Odinga nĩ wĩkũranĩte na ũguo kũhinyĩrĩria mũingĩ wa Nyandarua kwaga gũthangania kĩoneki gĩake kũrĩ bũrũri. Oho, Kimemia nĩ etheire kura akĩũria aikari a Nyandarua mamũcokie wabici itĩna rĩa kerĩ nĩguo ahote kũrĩkia tabarĩra cia ũkũria na ũthii wa na mbere iria anjĩrĩirie. Hĩndĩ ya mũcemanio ũcio, Gavana Kimemia nĩ amũkĩrĩte itugĩ cia ũrĩa ũrarĩ mũng'ethanĩri wake kĩama-inĩ kĩa Jubilee Cecily Kariuki, arĩa rĩu maugĩte nĩ meharĩrĩirie kũrutithania wĩra nake na kũmũmathĩra kura thutha wa Cecily Kariuki kwĩyeheria kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũngabana. Atongoria ya maugĩte magũkorwo magĩka kambĩini cia mũciĩ kwa mũciĩ gũtigĩrĩra ngwatanĩro ya Azimio nĩ yayũkia ũhotani gĩthurano-inĩ gĩa tarĩki 9 mweri wa kanana. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Rĩrĩ mĩhang'o ya kũmatha kura ĩthiĩte na mbere na kũnyita thing'a kwerekera gĩthurano kĩnene twerekeire ũteti wa gĩturwa kĩa gavana kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga na kuonio thiĩte na mbere na kwambatĩra ũrugarĩ o mũhũranĩri akĩgucia na mwena wake. Mwandĩki wa mohoro Boni Thuku nĩ waharĩirie riboti ũrĩa ateti maratabania kambĩini cia gĩturwa kĩa gavana kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga. Mũgithi
Ndugumo na ciaranĩro cia kũgucĩrĩria aikia a kura nĩcio ikoretwo igĩtamba matũũra-inĩ ma kaunti ya Kĩrĩnyaga, o mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ akĩgucia rũrigi mwena wake. Gavana wa Kĩrĩnyaga nĩ Waigũrũ ahũrĩte mũgithi wake cabi agĩtuĩkania matũũra-inĩ ma Gĩtwe, Kagumo na Kanyeki-inĩ, akiuha mũingĩ kũrĩa augĩte atĩ wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta mĩaka 5 nĩ ũiganĩte kũmwararamĩria mweke wa gũtetera gĩturwa gĩake. Turauga kazi ni kazi, na turauga raundi ĩno thirikari itũ ĩkũrehe maendeleo na mbeca kuma bottom ĩgĩthiaga up, kuma bottom ĩgĩthiaga kũ. Waigũrũ atongoretie batoni ya kĩama kĩa UDA akĩhũrĩra ndebe hamwe na kĩama gĩake, gũkũ akiuga atĩ mwahũ ũyũ noguo ũgũteithia mũikari wa Kĩrĩnyaga kũhetũkĩra kĩgĩna kĩa Hustler Fund. Nĩ mũiguĩte kwĩna Hustler Fund ya 100 billion shillings. 100 billion shillings ya kũhe mwananchi wa kawaida without interest. Atakũheo interest twambe tũrage fulize yo ethire biũ. Ithe mũtuigĩte president Ruto akiuga nĩ mwĩtĩkĩtie nĩ akũhota gwĩka ũguo mwena imani na kĩama kĩa UDA. Waigũrũ augĩte atĩ gũtirĩ hĩndĩ mũrĩmi wa mũcere agũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrio thirikari ya UDA yoya wathani. Turauga ũhoro wa kũrehe mũcere kuma Pakistan tũtũraga tũhenagio nĩ ũkarũgamio, no tũrerirwo nĩ Gachagua nĩ gũkinyĩria ujumbe president witũ auge importation ya mũcere yambe ĩrũgamio nginya mũcere wothe wa Mwea wambe wĩkĩte ũgũrwo na ũthire. Ithe tiguo? Ũrĩa warĩ gavana wa mbere wa Kĩrĩnyaga Joseph Ndathi na mũtirithia wake Dr. Jude Kinyua nao maramatha kura matũũra-inĩ ma Mwea magĩtuĩkania mathangauta mahiga-inĩ gũthiĩ ndirũku. Rita rĩrĩ Kĩrĩnyaga na kũrĩa kũngĩ Kenya tũroiga tũtirathura kĩama, tũrathura mũndũ, kana tiguo? Tondũ tũroiga mũndũ mwega one kĩama kĩũru athurwe, na mũndũ mũru one kĩama kĩega auti nĩ ndũĩ ninja bau twĩ bamwe. Ndathi na Dr. Judy mwĩ moko-inĩ marĩa mega, nĩ mwaigua atĩ mwĩkĩ nĩ mũkuma moko-inĩ macio no mwendire kwĩruta. Ndathi eteteire atĩ kuona atĩ nĩwe warĩ wa mbere kwamba kĩondo gĩa kaunti ya Kĩrĩnyaga eta gavana wa mbere, niwe wĩna kĩhonia kĩa mathĩna marĩa makoragwo makĩgũmĩra aikari a kaunti ya Kĩrĩnyaga, gũkũ akiuga atĩ mandagĩtarĩ arĩa mabutirwo wĩra nĩ agakorwo akĩmacokia wabici. Ndathi acoka wĩra ũguo mandagĩtarĩ acio mabutirwe maroke nĩgetha mamũthondekage. Oho Ndathi nĩ augĩte atĩ tabarĩra iria ciarũgamire kuma uma wabici nĩ agakorwo mũhari-inĩ wa mbere wa gũcicokia igĩthiĩ na mbere. No nĩ wega mũkĩthima mũkamenyaga Ndathi wanyu nĩ wĩra arutire, tondũ nĩ ndambire kĩondo aya angĩ marakorire nyũmba ĩna thaburia nĩ indo ciothe mararĩ matu no kũrugĩra ciana ciao ngima na maũndũ mothe metiarĩ. Ithuĩ twĩrĩndĩ kũmũnyita na gũkinyũkania na inyuĩ ikinya gwa ikinya nginya tuone Kĩrĩnyaga itũ nĩ acoka harĩa agĩrĩire. Mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa kĩama kĩa na Kenya Mũrĩithi wa Kagai ahũrĩte mũgithi wake cabi gũthiũrũrũka matũũra ma Ndia na kũrĩa ahũrĩte kambi matũũra-inĩ ma Sagana na Kĩbũrũ, na kũrĩa eranĩire atĩ mũthingi wa ũtongoria wake ũgakorwo wa kũhũrana na ungumania na gũthinga mathenya mothe ma wanangi wa indo cia mũingĩ. Ndũngĩingĩra obici ya mũingĩ ũthiĩ wanjĩrĩrie kuoya mbeca cia mũingĩ ũgĩkĩra mĩhuko yaku, tondũ icio ti indo ciaku, icio ti indo cia gũgũtongia, icio nĩ indo cia moko maku makoya magakinyĩria Wanjikũ. Kagai augĩte atĩ barabara na wonjoria nĩ ũndũ ũrĩa gekĩrĩra na njĩra nene na kwagĩrithia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, ũndũ ũrĩa ongereire atĩ agakinyanĩria wega wona mathurwo ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance itongore thingira-inĩ wa iregi itongoretio nĩ Martha Karua na Raila Odinga. Ndauga Azimio mnasema inawezekana,
tondu murona maica mamuhinyireirie uguo, tondu murona kuna ng'aragu uguo, ndamwira mwona mwandua ngavana ng'aragu ino ni kuthira njuria iye kuthira atia. Umuthi ni ndakinya kwendia Azimio mjini. Azimio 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 Kĩhĩtahĩtano kĩa Ũngabana wa Kĩrĩnyaga kĩgucĩrĩirie ahũranĩri anana arĩa maranyotera makĩria ma kura 300,000. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Kou nĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga, tũkũingĩria thĩinĩ wa kaunti ya Kajiado. Gũkũ nakuo ahũranĩri a gĩturwa kĩa Ũngabana 3 harĩ 4 arĩa mararũgama kaunti-inĩ ya Kajiado no tu marekinyirie ndereti-inĩ ĩrĩa ĩrabangĩtwo nĩ ikundi itiganĩte hamwe na nginya nyũmba cia mohoro thukuru-inĩ mũnene wa Africa Nazarene kũrĩa mwena wa Rongai. Karo Kenyugo Mwaura arĩ na riboti ya ũrĩa ndereti ĩno ĩrahanaga. Joseph Olelenku wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja, David Olenkedienye wa kĩama kĩa Jubilee na Ambrose Ng'ang'akago ũrĩa ũrarũgama na tigiti wa mũndũ kĩũmbe nĩo mararĩ kĩng'ang'a-inĩ gũtarĩria ũrĩa mangĩtungatĩra mũingĩ wa Kajiado o mũhũranĩri angĩkaiũkia ũtongoria. Nditimũrano nene ikioneka gatagatĩ ka Lenku na Nkedienye. Na yeye ndio niliwaita wale wanashika nyoka kama daktari. Kato Ole Metito wa kĩama kĩa UDA ũrĩa onake ũrahũranĩra gĩturwa kĩa gavana wa Kajiado ndanekinyia ndereti-inĩ ĩno. Mũingĩ ũkĩheo kanya ga kũũria ciũria kũrĩ atongoria aya. Jambo la pili, DJ, tunaweza pata policy ya kuleta insurance kwa ng'ombe zetu. Ndereti ĩgiĩ mathukuru, waki wa barabara, kũrũmbũiya nyamũ cia gĩthaka, kũgacĩrithia ũtheru matũũra-inĩ nĩyo ĩrakuire mũthenya, omwe wao akiheo kanya ga gũtarĩria ũrĩa angĩhota kũhingĩria mũingĩ. Itaendelea na ule mpango wa kuchanja mifugo, tutatafuta namna ya kuweka mifugo mahali fulani wanazuiliwa ili wale wanachinjwa na kuuzwa kwa kule nje wawe hawana. Lakini wana Kajiado tunastahili kuwa na university na lazima kaunti yenu iwe mstari ya mbele kupigania hiyo haki. Hadi watoto wetu wanaweza kuanzia shule na hizo nursery schools zinataka tusitengeneze tuwekee shule nzuri za nursery schools. Rĩu kĩbarũa kĩnene gĩtigĩtwo harĩ mũingĩ gĩa gũtuithania nũ makenda matongoria itĩna-inĩ rĩngĩ rĩgũka. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kenyugo Mwaura. Uguo nĩguo ndereti irathiĩ na mbere kũrĩa matũũra-inĩ thĩinĩ wa kaunti itiganĩte arĩa marahũranĩra mũno makĩria gĩturwa kĩa gavana magĩthiĩ na mbere na kuha mũingĩ. O rĩngĩ ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ ririkana arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa gavana wa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩo megũkorwo gũkũ studio marĩ hamwe na Francis Gachuri magĩcokia ciũria igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa mekũhingĩria mũingĩ wa kaunti ya Kiambu ũmwe wao angĩgathurwo ta gavana. Othe nĩ 6 arĩa marahũranĩra gĩturwa gĩkĩ. Wa mbere nĩ Kĩmani wa Matangi arahũranĩra na kĩama kĩa UDA, ũcio ũngĩ nĩ Mwende Gatabaki arahũranĩra gĩturwa gĩkĩ arĩ mũteti kĩũmbe. Ndagĩtarĩ James Nyoro niwe gavana wa ihinda rĩrĩ wa kaunti ya Kiambu no ũratetera gĩturwa gĩake harĩ arĩa othe marahũranĩra gĩturwa gĩkĩ. Ririkana atuĩkire gavana thutha wa ũrĩa warĩ gavana Ferdinand Waititu gũkorwo akĩhagũrwo nĩ mbunge ya kaunti ya Kiambu na thutha ũcio mbunge ya Senate. Ũcio ũngĩ nĩ Moses Kuria na kĩrahũranĩra gĩturwa gĩkĩ na kĩama gĩake gĩa chama cha kazi kana nĩkĩo CCK, na mũndũ ũgwĩtwo Patrick Wainaina na kĩrahũranĩra gĩturwa gĩkĩ arĩ ta mũteti kĩũmbe. William Kabogo niwe warĩ gavana wa mbere wa kaunti ya Kiambu thutha wa gĩthurano kĩa mbere thutha wa gatiba njerũ ya mwaka wa 2010 gĩatabanire mwaka wa 2013 na niwe warĩ gavana wa mbere. Onake nĩ arahũranĩra gĩturwa gĩkĩ na kĩama gĩake gĩa Tujibebe wa Kenya Party. Nimethagathagĩte o wega kahinda gatarĩ haya tũgũtwara mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha tũthikĩrĩrie tũrĩ hamwe ũrĩa ndereti ĩyo ĩgũtambarũka na ũrĩ na mweke angĩkorwo ũrĩ mũikari wa Kiambu kana kũngĩ oro guothe gũkorwo gĩtũma kĩũria gĩaku kũhĩtũkĩra Facebook kana nginya namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ 22488 nĩgetha arĩa marahũranĩra gĩturwa gĩkĩ kĩa gavana thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu makorwo magĩgũcokeria we kĩũria gĩaku tondũ nĩwe
umandikite kana ukumahe wira uria muno makiria uri ugathurwo hindi ya githurano kia mweri wa kanana. Tukwamba tuikirie ndugathie haraya withagathage nigetha twiharirie wona twacokereria tugutware mukiro uri ungi wa studio tuthikiriri turi hamwe ndereti ya kaunti ya Kiambu.